Kocha wa Harambee Stars Sebastian Migne nĩetĩte athaki 30 meharĩrĩria-inĩ mbere ya ngucanio ya gũcokerana na timu ya Sierra Leone tarĩki 18 mweri wa 11. And there's space for another one right here. Ũmwe wa njorua iria icokereirie thĩinĩ wa timu ĩno nĩ mũthaki Ayub Timbe, ũrĩa ũcokereirie thutha wa kũrĩkia ihera rĩa kwaga gũthaka ngucanio 3 kuma gwĩ kĩama gĩa CAF thutha wa kwarĩria refari ũru ngucanio-inĩ yao ya mbere na Sierra Leone. Athaki angĩ metĩtwo thĩinĩ wa timu ĩno nĩ athaki John Ayunga na Henry Ochieng, arĩa mathakagĩra rigi itiganĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha, oro hamwe na mũthaki Masud Juma, ũrĩa ũrathamĩire rigi-inĩ ya United Arab Emirates mweri wa 9. Nacio nyarari cia mũbira wa magũrũ cia bũrũri no irathiĩ na mbere na kwĩnora kĩharo-inĩ kĩa utalii gũkũ mũciĩ wa Nyairobi. Nyabara mũnene wa airĩtu aya David Ouma augĩte mbĩtĩka cia kĩũrata na bũrũri wa Ũganda ũndũ ũmwe na Ghana mweri-inĩ ũkĩte nĩ cikũmateithĩrĩria kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ngucanio cia AWCON. As a coach, my approach is I would like my team not to concede, because when you are not conceding, it gives us the possibility to win a match. So for now, I can say, starting with this friendly match, it's a zero score. I'm preparing another friendly on 7th against Ghana. My target is we don't want to concede. Harambee Starlets makoretwo kambĩ kiumia gĩkĩ gĩothe na maretha mweke wa gũthaka AWCON mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Cohi wa Ithe Bethi. Eh, najituma, najituma, si unaona?